mwirori wa Kameme TV ngaikena kuona no tuthite na mbere kunyitanira nawe ndarora tha ici ngona ni kireka ria kumenya watho mwirori ngwiraga ati watho niguo tabanagia maundu maria matongoragia bururi uyu watho niguo ugaga ni nawe tuikarania atia tukoraniria atia na maundu maria tuko tugika itikira unyitanire nani thini wa tafarira kana ikireka ria menya watho. Bwana kama unonyenda wajogeithie rori ya Kameme TV nigetha tucoke tuingira hari ndereti tu muthenya wa umuthi. Mwirore ndakugeithia ni ndakena ni guka guku kwa Kameme TV nye njitagwo Paul Kamau andu aria mananagia manjitaga PK Kamau ta njuguna. PK umuthi ndena tuko tukiaria horo igi ihoto cia mundu kana kia tungiuga rights cia mundu thiini wa kirutira private property kana kindu kia mundu kiumbe kana ni migunda kana ni uikaro maundu macio twaje tore watho wigi kihoto kia mundu kiumbe thiini wa maundu maya kihanate. Migunda watho wa migunda wi thiini wa katiba itu na muno ni ukukora thiini wa article 65 itikiritie mundu agie na mugunda handu hothe uguo ona ngeigwa ni kuragurwo migunda broti maguta kuria Ramu wina rutha rwa guthie kuo no gure mugunda migunda ikoragwo mithemba ngurani ni gukorwo ina property igwitwo lease ni kugate uraheo mugunda ucio kwa ihinda riganona tene ni kwari na uhotekeku wa ona athungu moke guku magure mugunda na njira ya lease makaheo miaka na hakuhe ngiri 1999 no riu thiini wa article 65 ya katiba ni undu ucio ni weheririo riu no korwo ina lease ya miaka 99 igaruritwe gatuo miaka 90 handu ha magana igoka 90 then of mundu kiumbe no auge ni akwenda gukona mugunda utari wa lease mugunda utari no wa lease ni ta migunda iria rimagwo na no ukorwo mugunda ona ndukirimagwo wi tauni no mugunda ucio nduri thiini wa urban area ukorwo ina broti riu kwina broti ndiraigua cirendio kundu nja ta Mwea naku ugakora broti yo ni broti no ti ya lease ni ya kindu gitagwo lease freehold ati mugunda ucio no wike naguo uri ukwenda hena ngurani ya lease na freehold leasehold wikirirwo mikana ngwiciria mikana yo ni ngogimirwa thiini wa tafarira ingi umuthi rira tuko tukirora kwigwatira kana ni mwena wa lease kana ni muthenya wa freehold kana ona bata ungi wothe wa migunda mundu angetha gukora kigwatira migunda eno ni undu wa huthiri wa mundu kiumbe mitaratara ni iriku no korwo ukienda kwigwatira mugunda na njira ya kugura undu wa mbere wagirirwo kuhuthira wakiri kaingi ni wega kuhuthira wakiri nigetha ndukahenio ni turia nime no woe wakiri umwire ni ndona mugunda handu hana agwikire search na search iria njega muno ni nyamu itagwo green card ni onanagia haria mugunda waimire kuma kihumo gia kuhingurwo taitu iyo uria ugaitwo na uria ucenjanitie nginya hau ukinyite wakire agika uguo ekaga undu witagwo due diligence gutigirira ati we nduna heni ona mugunda withitwo-ini ria mundu uria urakwenderia na mugunda ucio nduri na roni no ko we na roni we wi mwire na mugunda ucio ugakorwo nduri na cira tondu no ko hena cira ugiritie mugunda ucio wendio ni gukorwo wi thiini wa green card iyo warikia kwirwo mugunda ucio ni mwega mukandikanira agreement na mwendia mwandikanira agreement ni yugaga ni ngurihwo mbeca cigana ona mbere ya taito yuke thiini wa ritwa ria muguri mbeca icio ri kaingi ikoragwo 10% uguo korwo mugunda ni wa milioni 1 ukwamba 100,000 then hakuhena undu witagwo completion period ni kuga atiri ntwandikanira agreement umuthi itagwo ngirimiti umuthi ya thutha wa mieri 3 niguo tukarikia ukorikitie na maundu mathirire ko 900 maya matigara thiini wa kahinda kau twarikanira ukorwo urikitie na kemwendi akorwo akakugarurire taito igoka ritwa-ini riaku thiini wa period iyo ni completion period then ni hakoragwo hena undu thiini wa agreement ni yagirwo kuga atiriri kungithio gutuike ndunahota
kuri hari kungithia ati no kwage gutuika horo ucio ndunakinyanira tondu we ni waremwo ni kuriha na no uko ndunakinyanira tondu mwendia ni arega gukwenderia kana wathie wakora mwendia hari undu kiiho arakumbikiria hena kaundu karari hona ndwakonete ni hakoragwo na kindu gitagwo default clause riu hau ri ni gutuikaga we ni ugucokerio mbeca ciaku itagirwo kuria iria 10% wagirwo gucokerio angikorwo we nduri na mahitia wagirwo gucokerio mbeca ciaku ciothe no riu agreement ni agirwo ningi kuga atiriri mbeca iria tondu ti mbeca wa muhete aige ahuthire agucokerie ri ni hagirwo gukona kindu gitagwo liquidated damages kuga ati ugucokerio ngiri ciaku igana rimwe tuge na ringi ngiri ingi 20 kana 30 ni undu wa mbeca ici ndakwirwo ngimunengera riu ugacokerio ici kanyamo kaibaibu kidogo agikorwo we niwe muhitia no wagirirwo gucokerio mbeca ciaku gutire mbeca ciagirwo kurira no ni igutinio mbeca ici iria iretwo liquidated damages okomwe ni okomwe igwithanirie ngiri 20 arenge ngiri 20 icio agucokerie ita haya wakiri pika igakenda kuria thini wa mugunda uyu ndakorwo ngigura hena muthemba wa mugunda njege kuhuthira na njira itemetwo ni watho nengi kundu kumwe ngagirio ngero handi dingi koguo na ni hari mugunda ingirwo kiria giothe ngenda gwika naguo migunda ya freehold no wiki uria wothe urenda ona no uthikane kuo no uthikane kuo no riu hena caveat haha na caveat ni kuga hena kaundu kangiagirwo karorwo aiko mugunda waku wi thiini wa urban area kundu kurihagirwo rates nikuo riu okorwo ni urihaga rates hau niyo njira huthu muthikiriria unginyita aiko ni urihaga rates mugunda ucio wi thiini wa urban area ndugwihiria ndungithikana kuu ti ngwiciria uguo niguo kuri ndungithikana kuu tondu thirikari no icoke garure thutha kahinda yuge makwenda gucokerio mugunda kana niki atuma twage guthikana hau ndugucokerio mugunda no riu ni undu wa gucontrol maundu maria mekagwo thiini wa area ya town ona ndungithika ngui kuu riu mugunda ucio wi thiini wa town ri hena bylaws cia town cia kanjo iria ciugaga nigetha gukorwo kwina order tondu riu mugikihuria tufuri no amenya thiini wa town ni gukorwo na kindu gitagwo urban planning ni wa maundu ma town na hena watho witagwo the Urban Planning Act riu ni control maundu maria mekagwo town uguo riu gituika tari broti imwe ni ihurio tufuri tu andu 10 ugigacoka utuike ni kurenda gwakwo hau no igwo ni gwakorwo na thina no riu agikorwo ni broti ya leasehold iyo niyo riu itekagwo maundu ta macio mothe no wikire undu wothe urumirire approval cia kanju wakiri no akorwo kiuga ati ni kuri migunda irihagirwo rates niyo mundu yuko akimenya kwi maundu atagio kwa gika hau kwi migunda itakwa kirihirwo rates tondu dress ya rates ni magoti acha ni kuri migunda itarihagirwo rates hema magoti ma mithemba iri rates na rent mugunda wa freehold ndurihagirwo kindu onaki freehold proper area ija ya town migunda ya kuri icagi-ini icagi-ini warikia kuheo taito riwe kire uririhagira no kurihira maya ko ni wingiritie ku kana ona gukirihira thara gukire maundu maria makwigie macio no utire kindu kariha ori no agiko ni freehold thiini wa town kana leasehold na ni urihagira rates rates no urihire maundu meri leasehold ni rihagirwo rates na rent no igweretwo lease ni kuga atiriri ni gukomborithio ni thirikari kwa kahinda ndina mantu ko tukirikira hau wakiri ngurire ngwenda gukiguthia na makinya uguo ndenda gukumenya hari uhuthiri uyu migunda iria ya kuria icagi-ini na nikio kiuria giakwa kia mwisho muthenya wa muthi kuri hindi ukaga town igakura ikaingira kuria migunda iria yari ya freehold igatuika ya leasehold niguo guthiaga no uria guthiaga riu ti ati ni ugutuika ni ugacenjio utuike leasehold uria gutuika ni ati town yakura utigagwo we uri ona leasehold no ukamberia kuriha rates ni mbeca cia guteithia kanju tondu we ni urahuthira service cia kanju
kundu kuu ni uraheo mai kundu kuu ni uraheo maundu maingi ni kanju uguo ni ukubatara gukorwo ukirihira maundu service icio cia kanju riu plot yaku igatuika ni yatuika ya kurihirwo rates no etari ya kuriha koguo ihoya ria mundu iharia ni town ndagakore mukinyire ni wega kure gukura ni kwega haya mwirori kigo kia mwisho kiumia giki na nduracemania kiumia kingi uri ingi thini wa direct ino ya menya watho mwiroreri ni ngwenda gukwira town ya kura ukuranie nayo ndukarakare ati tondu ni oka hari uri no ukigura mugunda nguguthaitha ni wega kuhuthira ndirakwira huthire wakiri tondu ndi wakiri no ni wega kuhuthira wakiri tondu nio mohigeire maundu macio nigetha ndukahenio ni turia nime mwirori wa Kameme TV ndukenye mitambo mwirori wa Kameme TV no akiona kuma uhoro ige kuhaka nyumba rangi nginyagia uhoro wa kumenya uhoro wa kunyitanira thini wa thuguri ya kugura nyumba na makiria maundu-ini mothe ma Ngundu na Uikaro akiona maundu macio wakorwo kiamukira muthenya wa umuthi hau niho ngwenda gukorwo gitirihira ndereti yakwa muthenya wa umuthi no tukuga ati ni kuhoma ndahoma kana ni maundu guthira mathira aca ni kuga ndecebio hanini gwethere mangi kuringana na uria we wendekithĩtie tucemanie kiumia giukite itha otariri muthenya ota uyu thini wa mitambo o ino maundu mari uria mahana thaici geto Njuguna wa Ng'ang'a ririkana namba ni 212 kana Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a mena yo iri nginyagia hindi iyo Ngai akurathime akugitire na thina mbere ukuonia kuria Ngundu na Uikaro onoreire.